Rĩrĩ mũcere wa kuma nja ya bũrũri ũraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩmeyumĩrĩtie gũkũmithia ndeto ĩno, makiuga mũcere wa Mwea ũkomete thito-inĩ kuma na kwaga agũri. Matongoretio nĩ Wangeci wa Warũĩ, atongoria aya maugĩte arĩmi no hathara maratara kuma na kwaga kũgũrwo mũcere rĩrĩ matanyĩte kũgetha mũcere ũngĩ mweri-inĩ ũyũ. Ũndũ mũnene ũhinyĩrĩirie tondũ gũkũ tũrĩ nĩ constituency ya Mwea na niĩ ndĩ ya Mwea. Ngĩũka ngũroraga WhatsApp messages ngona andũ maratũma ngari nĩ ikuamire nĩ ũndũ wa on farm roads. Mĩcere ndĩraumĩra. This is the time you, you should stand up and show your leadership skills tondũ nĩ njũĩ mũngĩenda no mũteithĩrĩrie andũ a Mwea na mahote kwendia mũcere wao. Wangeci ongereire atĩ arĩmi makoretwo makĩĩrutanĩria makĩria mĩgũnda-inĩ no maratigwo matarĩ na gwa gũtwara mũcere wao. Ihinda-inĩ o rĩu, itanya rĩa thirikari rĩa kwendia gĩthĩi kĩa mũcere kĩa Mwea rĩgĩtũngia ũregani mũnene, Wangeci akĩranĩra gwĩka ũrĩa wothe angĩhota gũtigĩrĩra arĩmi matinatunyũkithio gĩthĩi gĩkĩ. Kuma o hĩndĩ ĩrĩa thirikari yanĩrĩire nĩ ĩrenda kũrehe mũcere kuma na nja, ndarĩ mũndũ wa mbere kũrũgama na gũkũmithia ũhoro ũcio. Na kĩrĩa gĩatũmaga ngũmithie ũhoro ũcio nĩ kuona atĩrĩrĩ, mũcere ũihũrĩte mathitoo na matiragũra no mena guts cia kũrehe mũcere kuma nja. Ngauga atĩrĩrĩ, tũtingĩrega mũcere no ũkorwo ũrĩa tũragĩ produce ndũraigana ĩ, no kaĩ mũtangĩamba mũgũre mũcere ũrĩa wĩ mathitoo. Arabu ũgakora arĩa mendia mũcere wao, mũcere wao nĩ mendirie no matũraga bengi makĩrora magĩthiaga sacco mũcere ndũrĩ ũrarĩhwo, kaĩ marenda atĩa? Kwoguo niĩ ũndũ ingiuga atĩrĩ, ũhoro wa kũrehe mũcere kuma na nja, ũcio nĩ tũraũkũmithia na njĩra nene mũno. Gũthũka gwa barabara iria ituĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ ya mũcere arĩ ũndũ ũmwe ũkoretwo ũrĩ thĩna kũrĩ arĩmi, thirikari ĩkĩhinyĩrĩrio gũtangĩkĩra mathĩna maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.